Kaunti ya Tharaka Nithi nĩ ĩmwe ya kaunti iria kaingĩ citonaga mbura ya kũigana, na kwoguo mahiũ marĩa marĩithagio gũkũ nĩ marĩa mangĩhota gwĩtiria ihuhũkanio cia ng'aragu. No icera ritũ wodi-inĩ ya Mogwe, tũrakora Basilio Kinyua ũrĩa nĩ mũrĩmi wa ng'ombe cia iria akĩharĩria gũkama. Ng'ombe cia Kinyua nĩ ciĩkũranĩte na ng'ombe iria irĩithagio kaunti ĩno, kuona ciake ciĩna riri ũngĩgucĩrĩria maitho. Na nĩguo menye Kinyua nĩ ahotanĩire ũrĩithia-inĩ wa ng'ombe cia iria kaunti ĩno, aratwĩra ndagaga gwĩthũkũmĩra ciringi 150 o mweri kumana na wendia wa iria. Najiusia maziwa mimi mwenyewe, sipeleki maziwa ndeli. Na nikijiusia maziwa mimi mwenyewe ni kwamba naweza kuuza na bei ambayo ni mzuri sana. Hii ukulima imenisaidia kwa masomo. Mimi mwenyewe nimekwambia nimesomea kazi ya udaktari ya ndawa. I'm a pharmacist by profession. Hapa hii shamba nimenunua tu kupitia hii kazi ya ng'ombe ambayo nilikuwa wakati huo nilikuwa naifanya tu kwa wasiwasi hapo mbeleni. Kazi hii imenisaidia tu, nimenunua kagari. Kazi hii imenisaidia na walipia watoto karo shuleni bila wasiwasi. Gĩtũmi gĩa Kinyua gũtherema ũrĩithia-inĩ wake wa ng'ombe cia iria nĩ ũmenyo wake wa ndawa cia andũ na cia mahiũ, ũndũ ũrĩa mũhotithĩtie kũramata ng'ombe ciake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kulikuwa na upungufu wa maziwa. Kulikuwa na upungufu wa maziwa sababu ya drought. Otherwise ile chakula huwa napea ng'ombe. Napea kwa kawaida napea chakula ya silage. Tena nikichanganya tu na chakula kidogo tu ama foda kidogo ya green. Ndio ng'ombe uweze kutoa maziwa vizuri. Kĩea kĩnini ti kĩgwatio kĩa mũndũ kwaga gwĩkũria na njĩra ya kũiga mahiũ, nĩ amu Kinyua arĩ na kĩea kĩmwe tu na nĩ ahotete kũgacĩra ũrĩithia-inĩ wa mahiũ. Naita daktari kwa ile ugonjwa tu ambao naona unanitatisha. Hasa kwa yale magonjwa ambayo yanahitaji vaccines. Hiyo ni lazima niite daktari sababu sina uwezo wa kuweka vaccines zingine zinawekwa na serikali. Rĩrĩa ng'ombe ciake ciarwara, Kinyua ndabataraga gwetha ndagĩtarĩ na aratwĩra nĩ athomeire ũrĩa angĩrigita mahiũ. Kiona inatoa maziwa mingi, ni ujue ya kwamba there are challenges behind. Sababu vile ng'ombe ina produce maziwa mingi, hasa hii breed ya Friesian, unakuta ya kwamba the immunity is also very low. Kinyua ndetagĩrĩra broker cigũre iria rĩake. Nduka-inĩ ĩno nĩho endagĩria iria rĩrĩa akama, akiuga oire ikinya rĩrĩ kumana na thogora wa igũtũ ũrĩa iria rĩgũragwo. Sababu moja ambayo ilinipelekea mimi kujiusia maziwa mimi mwenyewe ni kwamba wakati nauza maziwa napata pesa papo hapo. Na kile kitu ambacho ama ile chakula ng'ombe inahitaji kukula kwa muda huo, naenda nanunua tu direct bila ya kwenda kukopa kwa cooperatives ama kungojea tu mpaka wakati nitalipwa pesa ndio niende ninunulie ng'ombe kile chakula ambacho inahitaji wakati huo. Akoretwo akĩrĩithia ng'ombe kwa ihinda rĩa mĩaka 10 rĩu na nĩ atanyĩte gũthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gladys Wanjohi.